nirie muno mutongoria nyendaga kiria giguka na ni thina uria twinaguo kana ni kwenda tukiendete gya kuheo muno tondu maundu ni meri reke ngwira kaundu kamwe ngwire atiriri tari ona tutanathie muno ri gwitikie ti kwega ri muhotani ucio wahotana hau ri no igwa tangigwa aigua ni ahota kindu nginyare mune kwaria koguo wa mbere twambe twitikire ti kwega no ni gukwagira na nithio tuguthondeka ti andu angi ndakena muno ni uguo uga ati akomba gutumira mamu wao kindu ni undu wa twana mundu ucio akwira atia ni areciria ciana mundu ucio ni areciria ciana mundu ucio koro na ni ndireciria mundu ucio ti mukuru muno togo mundu ucio ni mukuru muno ri ndangiciria ciana tondu ciana ngima itikira cucu wao no na mentality iria nayo ati egutumira mamu wao ni undu wa ciana riu ni nani ri gwetha giturwa kia mathioya ni undu wa ciana iria citu ci thutha na ruciu rwitu no kuri mundu gatiriri macaria he mundu gatiruni turiga arenda ethere ni arikana twana no riu Mbeu Njithi twario horo wigie Mbeu Njithi turaria mundu othe wina miaka 14 na guthie na iguru na kuri ona magiciragirwo ni kugia na micii na twana kuri no mera gwatiriri ambe ahikanie twana uria agitongoria mucie kai abera no wega no wagwetwo nyambe njige kena ni ngire muthuri ndio wa mutumia mwana twana tuigana twana tutatu murathine no witigitie ogo no akiona ona nie ngiuga ni mararera ona ni no ndirarera njoke ngwire atiriri Mbeu Njithi kindu twagire no mundu wa gutuonia gacirama mundu wa gutuonia gacira ucio niwe twagire tondu ithomo twi nacio thie university one ore cihurite aciari toma kuma migunda ya nyiha kindu kiria matuheaga kia goro muno ni githomo twathoma ri mawira makaga twagaria kuingira gwetha mabengi gukomberwo ri urorio unyitite ki gutire kindu unyitite uira wa make tutangiona mundu gutuonia gacira ithuĩ Mbeu Njithi tume haria kambe-ini citu tariu ingithie haria haitu gacaraga-ini na matura maria makuria gwitu Akairo Kiambuthia Gikoe Gatunguru kiroko ta gia thaa ici ni ugukora Mbeu Njithi ma ni maumirire kambi gutari mundu ona kaundu kamwe athire gwika tondu wa mbere ndikwenda kuga ati ni twagite mwihoko no ni twagire mundu ungituonia gacira atuonia gacira karia tungigera no cio niwe mundu uria turabatara kwa ihinda riri tondu ithomo twi nacio mawira ni magire mbeca iria twagire gukorwo tugikomberwo tariu each and every constituency kuona na kigina kia Uwezo Fund na gukorwo na igina cia Youth Fund no tariu tubesa turia twa Youth Fund athi gukomba muthi wa muthi uyu ri ndiretio taito taito eno ndacoka gwe baba itu akunjuria atiri urenda kwendia mugunda witu ningi tondu gwiciria irathoma cie thutha wakwa mugunda uria bado ri ona baba uyu witu ri ndari aheo taito ni baba wao nona na ndathi gwetha tubesa haria na tubesa twa thirikari ndetio taito ndorio kana ndina ngari njigirire security na niho turauga atiriri Mbeu ino Njithi citu ri tugikane tukwehererio vikwazo ati undathi kuhoya karuni ona rutia na mabengi tondu bengi ni private entity kwina mbeca cia Youth Fund mbeca icio ndathi gwitia muthenya wa muthi ngwamba kurio ni kindi nakio gia ku attach na wira wa madiri ndacoka ndathi coka kwe muciari akonjire wena ni wakirikirie ri ndureke tuthomithia Wangui wanyu na ni mokara ukona ni Wangui witu niwe wi secondary ni athomithio no ru nake Wangui agithomithio athie kuna kuria mbere ni gutwaturire ke tutangiona mama mundu gutunia gacira kuri ni mugaga mwambe murekwo mukura kure mukimenye mugie na ringi umenyo wa maundu makiria amwe no makwire ringi kuri ona andu makoretwo mari Mbeu Njithi makoretwo ringi makiogoma
Mundu no akwire ta Bobo Owino mundu mara akoretwo agika maria mangĩ ciugo mĩario akoretwo akĩaria ciĩko akoretwo agĩka la koguo riu ĩyo rĩngĩ koneka talent disappointment hĩndĩ ya Mbeu Njithi manengererio tongoria. He kaũndũ ingĩenda kwĩra aciari mũthenya ũmũthĩ. Mbeu njũgũma njega yumaga kĩ? Ikurĩro. Aciari ona inyuĩ aciari ĩtĩkĩrai harĩ ciana ici cianyu na Mbeu ĩno Njithi mũrĩ ona wĩra mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta. Wona mwana waku akiuma nja wa gacĩra rĩ, ndũmũcokie raini. Kaĩ ũkĩrĩ ho wake mũciari, cokia mwana ũcio raini. Na nĩkĩo wonaga ũkona kũrĩ atongoria maragia mĩario ũkarigwo ũcio no mũtongoria. No ti atĩ Mbeu Njithi othe nĩguo mahana. Ta rĩu ũngĩrora 90% ya andũ arĩa macagũrirwo 2017 rĩ, Mbeu Njithi rĩ, it's only 10% kana 5% arĩa makoragwo makiuma gacĩra. Na arauma gacĩra akĩgeria gũkenia mũndũ ũngĩ atoĩ nĩ ũru areka. Ta rĩu mũthuri ũcio wa gweta rĩ, kwĩ hĩndĩ erĩgĩte kũruma mũnene wa bũrũri. No nake nĩacokire agĩcoka akĩona nĩahĩtirie agĩthiĩ kũhoya mũhera. Koguo rĩ, Mbeu Njithi na nĩngwenda kũmarĩria haha metĩkĩre mambe macenjie. Nĩ ndegwa na ngahoya Ngai tondũ niĩ ndĩ mũhoi Ngai ngauga atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩkĩnyuagwo rĩ, kaya magĩthondeka rĩmwe matangĩkĩriganĩrwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya mekĩre kanyamũ kanini wakunda ũgatahĩka ũgatigana nayo. Tondũ ĩyo nĩyo ĩrate Mbeu Njithi. Na niĩ kaũndũ kamwe ndĩrenda kũmenya. Na kwa gũkorwo nĩkĩo maybe kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ hĩndĩ ya wathi gwetha kura handũ ha nyambe nyonesereria wĩnacio ndĩrona 500 marĩa ũngĩnengera nĩgetha ngĩhanyũke ta harĩa. Rĩngĩ akorwo rĩmwe na ti mawĩra tũraga nĩ desperate nĩ kwenda tũrenda kũnengererwo handũ ha gũthiĩ kũruta mawĩra na moko maitũ. Ĩyo nĩcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Na nĩguo togorira tũrenda kũrehe kwa ihinda rĩrĩ. Kuonia andũ aya to nginya ngũnengere. Reke ngũnengere nduano. Ũthiĩ ũgeke atĩa? Ũthiĩ ona ũgetegere thamaki. Na njoke njuge mathomo marĩa ithuĩ tũthomaga ma university na twathomaga tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ nĩagĩire na degree. No nyende kwĩra Mbeu Njithi. Na rĩrĩ ndirĩ tana ndĩrenda gũikia nginya gwĩ thirikari. Ti andũ othe makoragwo na mask cia gũkinya university. Niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ, nĩ ndona indo ciĩtagwo polytechnic. Na rĩu he mwanake ũmwe wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Kimani, na nĩ ndamũgeithia mũno. Nĩ athire polytechnic na akĩmenya gũthondeka mũiko na sturu. Kimani ũmũthĩ ũyũ nĩ carpenter. Na carpenter nĩ arahota kũhũnia ciana ciake. Na rĩtana rĩngĩ ngenda gũikia njuge ũmũthĩ ũyũ. Tuge atĩ gĩtĩ kĩu ndĩretha na nĩ njũĩ niĩ ndĩ mũhoi Ngai na nĩ na wĩtĩkio gĩtĩ kĩu nĩ tũgũikia moko. Mbeca iria ciheanagwo cia CDF kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ kĩiganu gũtwara ciana cukuru na kũrĩhĩra ciana cia thĩini cukuru, na nĩ kĩiganu kũnyita ayuthi aya matonire kanya ga kũingĩra college tũmatware short courses cia gũthondeka njuĩrĩ, cia carpentry, tailoring na ũhoro wa kwenjana. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ona Nairobi ĩno uma haha nja gũtirĩ wĩra ũrarĩha ta wa kũhaka ndwara nail art. Na kothi ĩyo nĩ kothi ya mĩeri igana. Mũndũ ũcio nagĩkorwo wĩra mawĩra ma kwandĩkwo nĩ magire rĩ, no amũtwara kothi ya mĩeri 3 rĩ, na kothi ĩyo ndũnamwĩra atĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ kwĩ mũtitũ-inĩ gwĩtagwo rũrũ na merere-inĩ. Mũndũ ũcio ndũnamwĩra ume merere-inĩ oke Nairobi, ndũnamwĩra ume merere-inĩ aikũrũke taũni ĩrĩa nene ĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Watwara ataaramu kana athomithania hakuhĩ nao ũnyitithanie matũra maigana? Matatũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ twĩna wondi 3. Wondi ĩyo ũmĩgayanie maita maigana? Merĩ. Andũ a mũrĩmo wa Kaĩro na Kaĩro kuma Kĩhari gũikũrũka nginya harĩa Kĩambuthia. Athomithania aya ũmatware Kaĩro mathomithie ciana icio mĩeri igana? 3. Makĩrĩkia gũthoma kothi icio, mũndũ ũcio ũcoke ũmuonie gacĩra ũrĩa akũhota gũkomberwo mbeca cia Uwezo Fund.
ni akota kuigira kawira gake ga kinyuthi mundu ucio ni andikaga nĩ yandika aya itu atwarithia nduthi na ndamageithia muno kuria kiria-ini matongoretio ni muthuri utagwo Iganjo na ari angi hindi ria magia license wa matwara mathi driving magia license mitino na barabara turona ni guthira na license ici magia ri hindi tugukorwo tugibatara matereba ri tuguthi kuoya matereba kundu kuria kweri twina andu tuthomithitie haha mena license ciao na hindi ria mundu agia accident na nduthi ni maremagwo ni kurihwo tondu mundu ucio ndari na license no hindi agia license ri nduricoka kuigwa mahathara mau ati dunia yagwire na nduthi andu marakua na utire mundu uramacurikiire. Aya, thank you muno makiria ndirenda ngunengere kahinda kana ndagika imwe na nigetha ukorwo kiaria na Mbeu Njithi na ukorwo kiariria andu akuria mathioya na nigetha tukorwo tukihinga na no tuguthi na mbere na gukiaraniria na gukorwo tukiengage nginya Mbeu Njithi ni tondu wa maundu megie utongoria. Thank you ni kanya kagwahe na ndenda guthie mwe kwa mwe nginya kuria mathioya nyambiririe kamacaria kuria Kianda kundu gwitagwo Thuita ndikirie rugongo muico biu Kihari njoke nduge mwena uyu ungi wa Merere-ini na kuria kia Wanjumbi ndikirie wodi ya Gitugi kuria Ruiru ndenda kumwira kaundu kamwe muthi kuria gwitu ni tuturite tucaguranite na tugacagura atongoria mahekete gitio na tutiragwo gutire wira marutite ni marutite wira no wira uria tukoretwo tuki expect makorwo makiruta matiraruta ni gukorwo andu aria tukoragwo tugicagura ni andu hihi mundu ena thendi ciake ndareciria rucio rwa ciana citu na ndareciria mundu uria wa haria ri ni ndirenda kumuna ndimwire ni ngumurehera kindu gitagwo bottom up model twambiririe haria thi twambatite iguru mutumia uria urendia gatunguru haria gatunguru shopping center ona akigwaga urugari wa mbeca ona cienini atia Mbeu Njithi ndimwire twanahutherwo siasa-ini na twanahutherwo muno ihinda ni ritu umwe witu tumunyite tuone ni atia agitwikira tondu twanona taru no gwete constituency ciganona haha ire cina mbungi a youth twambiririe na Kiharu hena Embakasi Central hena Starehe hena Kikuyu kwa Kimani wa Icung'wa na tukona wira uria marutite ke mutagitikirwo ni ithuĩ mathioya kwa ihinda riri tunengere Mbeu Njithi wathani tuone ni atia magitwikira miaka ni 5 taru thaici kuria gwitu maratengera mahenya ati riu ni hindi marenda gwika maundu no ni ithuĩ ni tuĩ ni tondu siasa ni ikuhiriire rikio kwina mahenya thank you muno makiria Steve Macharia ni tondu wa ukorwo kiumo kuria mathioya uketucira rucini rwa muthi no tukorwo tugithie na mbere na ukiaririria maundu megie utongoria na Mbeu Njithi na bottom up tukamiaria hindi wengi ni ngagwita nigetha tukorwo tukimititiria makiria nigetha nake mukenya akorwo akimiunderstand wega. Thank you muno makiria ni tukorwo tugikinyia muthia ndereti to ni tondu nake non-sizi wa Ng'ethe arajuria eka wanjika atia ndakimwira riu ndigugithie na mbere ringi ni tondu wa mahinda reke ngunengererie mwaro na nigetha nake akorwo akioerera umuthi ni muthenya uria tugaga ni wa kwibarita Friday hahoguo ni haria mundu akanaga ukuru na igwa riu ningi miaka haha ni tumikanaga biu tukambia kwibarita DJ Gia nake niwe wi mwena uria ungi tugukorwo tukinyitania nao mena non-sizi ikerekarire ringi turagethie na mbere uguo thina mbere na kunyitanira kana na guikarania na ithwe guku gwa Kameme TV nyamu twina maundu maingi muno makiria matare maringithie non-sizi otore gukwirite